Rĩrĩa mũnene mũrata witũ ex police mũini njorua Samaidũ arĩ Amerika. Twendi twendi wanu mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ hĩndĩ araririkanire arokire arikana ngai Samido arĩ gũkũ. Madam aranegena mũno nĩ arathitanga Samido, arauga Samido Kerekire. Atĩ Samido nĩ amũnyitire guoko kana iniũrũ by force. Iniũrũ kana ikai. He kahĩ koritwo atĩrĩ twĩ cukuru, "What is rape?" Gakiuga, "It is catching someone by force." Rĩu Samido kaĩ kũrerĩkana nĩ arathitangwo ĩ. Ĩ rĩu DCI, NIS, kĩrĩa NYS, othe marerwo harĩa mekũmuonera anyitwo athitangwo tondũ 2 years ago madam ũcio nĩ arokĩrire aretwo Q nĩ ahithĩte rĩtwa rĩake. Arethikĩrĩria. Arethikĩrĩria agĩthiĩ mbica-inĩ ũguo ũrĩa Google ĩkũrehagĩra memories rĩ, arona mena Samido 2021. Oi, Ngai. Atĩ Samido atĩ we ndendaga Samido nĩwe wamũri. Mũini Samidoh rĩu nĩekorete moko-inĩ ma watho o rĩngĩ thutha wa mũtumia ũmwe kũmũthitanga akiuga nĩamũnyitĩte kĩahinya rĩrĩa Samidoh acerete bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2021. Mũtumia ũyũ orĩtie IG, DCI, Attorney General hamwe na Witness Protection Agency moere mũini ũyũ ikinya ihiũ rĩa kĩwatho kuona nĩatwarĩte cira honge-inĩ ici na citigana kuoera Samidoh ikinya. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Hannah Mbethe nĩacangĩire akauga, "Seems like calamity never comes singly. In short ndo umejisikia from 2021." Nake Charles Bosco nĩaugĩte, "Karĩ hĩndĩ aririkana after 4 years. Anyway, this gender is capable of doing anything."